Matthew chapter 5 verse 9. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons of God. Turona drama fururio, drama ya National Assembly, drama ya Senate, na twetereire movie urarekonderwo judiciary uthie na mbere, na twetereire nake uri ungiarugamia twire maria mangi na series ya mwisho goka 2027 uri urathurwo kana ndarathurwo manjie gutwika iundu. Umuthi ndenda kuga atiriri, can it be just a burial day but not political day? Metwaraga na roho agikuo Regiji pegio muno Ngai witu hamwe nawe na atongoria ria othe me haha. Jehova ugaga no oruaga mbara cio na niwe muhotani wa na niwe muruithia wa mba. Koguo wi moko-ini mega ma Jehova na Ngai no eri kuonekanagira na gwika maundu mega. Ndikihurira karuhi Mwathani agoshwa marito makwa njitagwo Archbishop Munyori wa Kinyenje wa Buhuri Ndeheria Henry tondu wa kindu gitagwo Beyond Dogma. Beyond Dogma nio turari horo wayo Africa, tondu Africa ni koretwo ikihenio muno muno muno. O mundu imana kou na Bible toga tumuingiritie atongoria-ini agatwika uria wothe arenda tugatigwo twi njaga. Riu ni ndi muhunjia wa miaka 41 no ndikwenda uri ndikwenda ki riu andu aya me haha tiga ithuĩ tuoka na makari manene manene 95% muoka maguru. Talk to me directly. Na muraiga ati tuokira tene tene tukita gucenjia that narrative ahure rohi tondu horo ucio mwanake uyu wakua Ngai amuhurukie to ni Gen Z iria ndirateithirie na mai Nairobi nerakua nyingi muno, over 70 people. The church was mum. They never said anything. Our politicians were completely silent. They never said anything. Moko na tukira turagirwo ciana nginya hindi iriku wa mwisho kirima tikehutie na kirima ni Gema, Gikuyu, Embu, Meru, tutikire kihu hangi tureke njokere ringi. Kirima tikehutie na kirima ni ki ni Gema na ni Gikuyu, Embu, Meru, Akamba. Wira witu ta tungatiri mutungatiri wi hamwe na ithui ni kunyitithia kirima ikoro ki thauti iriku nigetha hari ari na tutikaheneke ringi. Na Rick G, you are our friend, you are a great man, and we are praying for you so that God will give you a direction. Na direction ni tobuge na State House. Ngai ni mwega na ni gutuheke direction. Na direction ni kuheanwo between now and December. Ogoni urahurira Archbishop Rohi muhurire wega. Mwathani agocwo ringi. Gitagwo Prophet Paul Mwangi Gatundu, ni founder wa ciungano igiri Kenya. PAC irauga Prophetic Apostolic Council in Kenya. PPN irauga Prophetic Prayers Network. Advocacy ya kovururi uyu ni njiri ithie na mbere, na nindona ndungata ici cia Ngai haha na ndakenio ni inyue na matonyo mega. Muthenya wa ira aria monete TV ni ithuĩ tũrahotanire na Ngai arahotana makeria, tondu ni kurari na uhoro ucio wa kuga ati andu kuri andu marenda guikia moko kanitha
ndere ndimere kanitha gutiri mbia kanitha gukoragwo indo ciĩtĩtwo marĩtwa kanitha nĩ kũrĩ tithe kanitha nĩ kũrĩ offering kanitha nĩ kũrĩ prophetic seed kanitha nĩ kũrĩ sacrifice kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mbia no moke mataxi kanitha no angĩkorwo nĩ indo icio ndĩraria ũhoro wacio ciaragio igũrũ. Anabii aya maugaga rikiki na rinai niĩ ndikahutĩrio nĩ mũndũ. Arĩkĩo tũrerire Mugatana senator a withdraw bill araigĩte we shall regulate the churches. Mwanake ũyũ nĩ ndaigua ararĩ na kĩoneki kĩnene Erastus Duati Muigai na rambirambi ciakwa ikinyĩre aciari nĩ atĩrĩrĩ, politicians stop confusing the nation of Kenya. Nĩ tũĩ mĩtugo yanyu, nĩ tũĩ mũgũtigaga mweka gĩcanjama mũcoke mũcemanie Serena Hotel wetiga kũngata ndũgũkataga na kĩarĩa haha mekwaragia mũkahũrana hi-fi mũgĩthoma ngathĩti ya kuga nĩ ngũtwanĩcire nake ũrĩa ũngĩ nĩ ngũtwanĩcire na mwatiga andũ makĩrũa. Nĩ tũmũĩ wega. I want to caution the politicians. Perception ĩrĩa mũrehaga gatagatĩ-inĩ ka andũ na narratives igatũma twĩcirie ta mũtaragia na ng'ania na kana ũcio ũngĩ. Twacoka tũkona maheni ma mũthenya barigici atĩ rĩrĩa tũrathiaga na gũkũ aya me maandamano nĩ mwacoka mwamagĩra mwamaingĩria harĩa. Mũthenya ũngĩ tũkaigua mũraiga ici, mũthenya ũyũ ũngĩ gũkaiga ũũ. Mwathani aroiga atĩ thĩinĩ wa Matthew chapter 5 verse 9, blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons of God. Tũrona drama bũrũri ũyũ, drama ya National Assembly, drama ya Senate, no twetereire movie ũrarekonderwo judiciary ũthiĩ na mbere, no twetereire nake ũrĩa ũngĩ arũgamia atwĩre marĩa mangĩ na seri cia mũico goka 2027 ũrĩa ũrathurwo kana ndarathurwo manjie gũtuĩka iũndũ. Ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, can it be just a burial day but not political day? God bless you. Tugetukaneria ũguo Ngai amũrathime mũno na nĩ thank you our honorable Go. Your work in Limuru is recognized in the whole nation and you are going far. Thank you. Mwathani arogocwo. Horerai. Rigiji aratwĩrire wona warakara ũgeka atĩa? Ũkaina rwĩmbo. Horera nĩ ũndũ wa Ngai. Horera nĩ ũndũ wa Ngai. Na gĩtĩo kĩnene angĩkorwo nĩ harĩ mũtungatĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ ndariganĩrwo nĩwe. Tabatha ũguo gũkĩte nĩ ũndũ wa mwena wa Roman Catholic. Nĩ harĩ ithuĩ twendete andũ othe. Nĩ harĩ angĩkorwo hatirĩ nĩngwenda ũthomi wa maandĩko gũthomere maandĩko me thĩinĩ wa Koherethũ 8 mũhari wa 14. Pastor Amos. Kũgĩrĩria haha. Yes. Na ihenya Koherethũ. Ecclesiastes. Tũrathara mathaa. Na ihenya. Ndoma Koherethũ 8 mweri wa 14. Nyita ĩno ndoma 14. Rekei